Kanitha rekei turugame tuheo rwimbo ni kwaya aria meho nigetha twambiririe service muthenya wa umuthi. Rwimbo namba 2 rwekirwo hau he nyumba njega thiini wa andu twambiririe. He nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega mbere ni roho mutheru ikaraga ahotithagie kuhoya ukaitokie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai.
iguru ria gutuiguira tha gutwenda guturirikana ona gutarathimo gaturathima Jehova Ngai na ndaraika ku Ngai mwathani matutungatire na matuike wega thiini wa ritwa ria Jesu mwega nitwahoya nigucukura kwa rucini thiini wa mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 1 tembura Ngai ngoro cianyu na mutigatemburange o nguo cianyu mucokere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiuhaga kurakara no ni aiyirwo ni utugi na ni eriraga aiguithania uru karatathi namba 2 ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe komana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno toria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhaya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ni ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya gitini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge yu ithe witu mwene hinya wothe ni kuhitia tuhititie njira yaku tugatura tamburi ciurite ni turume muno maundu ma ngoro citu ona merire macio ni tuhitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirire ni gwika na ni tuikite maria tutagirire ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithue hia nyamariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta weriririe andu uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ningi ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumeire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũre rigocagwo o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi irio citu cia utuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene mwathani tumura iromo citu Ngai haha gutuhonokia ithe witu arogoca ona mũriũ ona roho mutheru gocai mwathani turie kwaya matutongore na kwina the night kana thaburia 95 ukani tuinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumuanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make ni momombire thĩ ĩno ukani tumuhoe tumuinamĩrĩre na tuturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri
guoko gwake umuthi mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo ithomo ritũ rĩa mbere tũkũnĩona ibuku rĩa Ezara 3 twambĩrĩrio hau kamũhari ka mbere Ezara 3 na nĩ tũgũthoma na rĩrĩ mweri wa mũgwanja wakinya nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo irĩ matũũra-inĩ macio rĩ andũ magĩkĩyũnganĩria kũu Jerusalemu ta marĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo Jeshua wa Zodaku ona athĩnjĩri-Ngai ariũ a ithe ona Zerubabeli wa Shealitieli na ariũ a ithe magĩgĩũkĩra magĩaka kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli nĩgetha marutagĩre mahaki ma njino igũrũ rĩakĩo o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa mũndũ wa Ngai nakĩo kĩgongona kĩu magĩkĩhanda o handũ hakĩo nĩ ũndũ nĩ magwatĩtwo nĩguo nĩ ũndũ wa andũ a mabũrũri ma kũu nao magĩkĩrutĩra Jehova mahaki ma njino o igũrũ rĩakĩo namo nĩ mahaki ma njino ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ningĩ makĩgĩa na gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ithũnũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo makĩruta mahaki ma njino ma mũthenya o mũthenya o ta ũrĩa mũigana wamo watuĩtwo o ta ũrĩa mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo watariĩ ona ta ũrĩa ũtungati wa mũthenya o mũthenya wagĩrĩire na thutha wa ũguo gũgacoka kũrutwo ihaki rĩa njino rĩa gũtũũra rĩrutagwo hĩndĩ ciothe ona magongona ma karũgamo ka mweri ona ma ciathĩ ciothe iria ciamũrĩirwo Jehova ona ma mũndũ o wothe ũrĩa warutagĩra Jehova kĩndũ na kwĩyendera nao mambĩrĩirie kũrutĩra Jehova mahaki ma njino kuma o mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja no rĩrĩ gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova gĩtiakĩtwo ona ningĩ makĩhe akibia ona atharamara ona andũ a Sidoni ona ningĩ makĩhe akibia ona ningĩ makĩhe akibia ona atharamara ona andũ a Sidoni ona Turo makĩmahe irio ona gĩa kũnyua ona maguta nĩguo matwarage mĩtarakwa hũgũrũrũ-inĩ cia iria o kũu Jopa
mamerutĩte Lebanoni o ĩrĩa metĩkĩrĩtio kũruta nĩ Kurusu mũthamaki wa Perisia. Na rĩrĩ mwaka wa kerĩ ũrĩa makorirwo macokete nyũmba ya Ngai o kũu Jerusalemu, o mweri wa kerĩ waguo-rĩ, Zerubabeli wa Shelitieli na Jeshua wa Zodaku ona ariũ a ithe wao arĩa angĩ, o arĩa athĩnjĩri Ngai na Alawii ona andũ othe arĩa moimĩte kũrĩa matwarirwo matahwo magacoka Jerusalemu, makĩambĩrĩria mwaka wa nyũmba ya Jehova. Nao magĩgĩtua Alawii arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau arori a wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo Jeshua na ariũ ake ona ariũ a ithe na Kadimieli na ariũ ake nĩo ariũ a Juda makĩheana na ngoro ĩmwe matuĩke arori andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Onao ariũ a Henadadi na ariũ ao na ariũ a ithe wao Alawii marĩ oho. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akimakire gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova-rĩ, makĩrũgamia athĩnjĩri Ngai ho mehumbĩte nguo ciao mena tũrumbeta hamwe na Alawii ariũ a Asafu mena thani iria ihũrithanagio ikagamba nĩguo magoce Jehova o ta ũrĩa Daudi mũthamaki wa Isiraeli athanĩte gwĩkagwo. Nao magĩkĩinĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ makĩgatha Jehova makĩmũcokagĩria ngatho makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega nĩ gũkorwo tha ciake iria iguagĩra Isiraeli itũũraga tene na tene. Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. No rĩrĩ hĩndĩ ĩyo gĩtina kĩa Jehova ĩyo kĩa nyũmba ĩyo ya kerĩ gĩakagwo-rĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ akũrũ thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai ona Alawii ona anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio, o arĩa monete nyũmba ĩrĩa ya mbere mona ĩyo ya kerĩ, nĩ kũrĩra marĩrire na mĩgambo mĩnene. Nao andũ aingĩ makĩanĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makenete. Na tondũ ũcio andũ matigana gũkũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno ona rĩa andũ acio marĩraga, nĩ gũkorwo andũ nĩ managĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, narĩo inegene rĩu rĩkĩiguo kũndũ kũraya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũthombera. Nĩ tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha twĩtĩkĩre kũigua ithomo rĩa kerĩ. Ngoro yakwa ndũmũkumie tũrũgame na igũrũ 194 153. Ngoro yakwa ndũmũkumie kumia ũrĩa mũnene tondũ nĩ mũkũre nĩwe toniĩ wa kũmũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene tene nĩateithagia
rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Aefeso 2, Aefeso 2 kwambĩrĩria 11 nginya 22. Aefeso 2 kwambĩrĩria 11 nginya 22. Angĩkorwo nĩ muonete no thome. Hakĩrĩ ũguo rĩ, taririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtiaiguĩte mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Isiraeli, na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihanĩrĩirie nĩmũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, owe watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo, agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa tharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo, agĩgĩũka akĩhunjagia ũhoro wa thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihanĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao. Nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ airuka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ we Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa Roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩmũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩatũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekaru theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ. Nĩ thengio
nitukuria kwaya matuhe rwimbo nigetha tugie ngwataniro na nigetha tucoke tuge maundu maria twitikitie kwaya tondu twaina uguo tondu ni kuri andu maratonya kwaya rwimbo akwajeru ina riri muingi toria tumo mamesothere makiumale notani muingi ndithiaga ndithiire waronga oyaga ndithiire waronga kenaga ndithiire waro tondu niwe utongoria wama maremera ngai meraio twitikire kurora mutharaba nigetha tuge maundu maria twitikitie thara karatathi namba 10 nijitikitie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wageire ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agiikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi nitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiko naguo iguano wa andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira mwathani aroikara na inyue tuone yore mwathani karatathi namba 11 haria rugongo ithe witu ri iguru uthamaki waku ni uke o uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umutheria citu cia gutuigana na utuere mehia maitu o ta uria thie tuhagira matwihagia na ndugatutware magerio-ini na ukonokio tuhonokagie uru-ini amen mwathani onania tha ciaku kuri ithue mwathani rathima athani aitu umbira na uthingu ndungata ciaku mwathani honokia andu aku mwathani utuhe thayo matuko maitu Ngai theria ngoro citu thiini witu thara ya muthenya wa umuthi ikuoneka karatathi namba 52 ni muthenya wa ina thutha wa muthenya wa kuriuka Ngai mwene hinya wothe we wiki nowe ungihota gwatha ngoro iria nemu ona meririria ma andu aria mehagia itikira gutuma ati andu aku mende maundu maria we wathanite na meriragirie maundu maria wiraneire nigetha turi maundu-ini maria mangariuku muno ma thi ino ngoro citu irumagirire kuna maundu ma kundu
kuria gwe gikeno kiama ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. 11 tuhoye Ngai atuhe thayo. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane, nawe tungikumenya ni wongituma tuone muoyo utagathira, na ninge wira waku nduhanaine na wira wa ukombona hanini. Tugitire ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu citu, nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitigira hinya uria wa muku wa itwothe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoye Ngai atuhe wega wake mwathani ithe witu wa iguru, we Ngai mwene hinya wothe, na woturaga tene na tene, na wotuturitie ugatukinyia kiambiriria kia muthenya uyu. Utugitire umuthi na hinya waku munene, na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika mekwo o ta uria weru uriatha, na ningi twikage maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuthie na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagirira nduriri ciothe na ugacietha kuringana na uria wonaga kwagirire, twaguthaitha Jehova Ngai urore na tha cia president witu na minister ake, nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na ugitiri Ngai, ona gitio ona ugaciri wa ruriri rwitu, na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoere andu aria maroragwo abathiri a kanitha na andu aria maroraga maroho ma andu. Ngai mwene hinya wothe na mahingo ciothe, we wiki wikaga maundu maria mageganagia, tuguthaithira bishop waitu na andu aria maroraga maroho ma andu aria na andu aria maroragwo nio, umaikurukirie roho waku magirire wega, na ningi nigetha magukenie maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku. Itikira gutuhe maundu macio mwathani, nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio. Nitukuria aria matongoragia kigoco moke nigetha tuthie na mbere na guthathaia Ngai. Iturugame tuinire mwathani, iturugame tuinire Ngai, iturugame ithuothe tuibirie kuhura tuinire mwathani. Ni wagereire gwetigirwo, ni wagereire kwenyihie, ai ona ningĩ tũitha mbĩrĩrwo, oire na niĩ nĩkiraga ngaica maithori, rana kĩoaga inake atarĩire mbete mwena, ina nonio aiwe Jehova nduonaga nduma, kanokona kĩrĩ ai ũgĩũka kũikia irĩkanĩro.
Hey,
ngatho hauore nĩũguo twekeire maũndũ manene agatuhe mbura na agatuhe maũndũ mothe mega ma bũrũri witũ wa Kenya. Igua nĩ ũrera Ngai ũndũ, igua nĩ ihinda rĩaku rĩa kwaria na Ngai waku. Aria na baba witũ, aria na baba witũ, nĩ tondũ haha nĩguo tũthikĩrĩirie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamũre gĩa kũhoerwo. Reke tũmũhoe na tũmwĩre mothe marĩa matũbatarĩtie, na nĩ egũtũhingĩria tondũ we nĩ mũiguana. Thank you Jesus. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega Baba nĩrĩo tũmenyereire Jehova na ũgatũgitĩra wiki ĩno yothe Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũgĩkũhoya maũndũ matiganĩte Jehova. Ona nĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya Jehova nĩ ũndũ wa rĩrĩa tũratũra kũrĩa nyũmba ĩrĩa yarĩ nini Jehova. Twakũha ihinda rĩrokinya tũke nyũmba ĩno njarie na nĩ tũkĩte Ngai. Twĩrĩ na kiugo gĩtũmi kĩega gũgũcokeria ngatho, ona gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte kũrĩa kũrarĩ gũkunderu Mwathani. Tũtarahota kuonana na rĩu Baba twĩ gũkũ Jehova, na nĩ tũrahota kuona no wega Jehova. Tũretĩkia ona kũrĩa gũtiganĩirie no gũgũthiĩ na mbere na gũkĩrĩkagĩrĩraga, nĩ tondũ we nĩwe ũtũrutĩte kũu kũnene Jehova. Ona kũrĩa tũtigarĩrĩirie Jehova nowe tũcũthĩrĩirie Ngai. Ũtwarane hamwe na ithuĩ Baba no tũhotithie. Twarĩ haha mũthenya wa Sunday tũkĩhothio nĩ ciru cia Mwathani igũrũ rĩa barabara ĩno itũ kuma Gĩtarũ kinya haha itũ Ndenderu, ũrĩa koretwo Baba ĩkĩgĩa na accident Jehova. Na rĩu Baba matu-inĩ wiki ĩno tũtikoretwo tũkĩigua kwĩna ũũru, tũtikoretwo tũkĩigua kwĩna ũndũ wĩkĩkĩte mũru wa accident. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wahoirwo mũthenya wa Sunday na ũkĩrĩrwo igũrũ rĩa barabara ĩno Ngai. Na Baba matu-inĩ nĩ wĩkĩte wega ũkeheria ikuũ maũndũ macio Ngai. Amũkĩra ngumo Baba nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai wa matu-inĩ tũgũkũ nyũmba ĩno ĩtarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũkire kwĩna amwe mena mabataro matiganĩte, angĩ nĩ kũrĩ na maũndũ makuĩte matiganĩte Jehova. Na ugĩte harĩa roho waku arĩ nĩho horanagĩrwo kombo. Ũka Baba ũtuohore ũkombo wothe ũrĩa tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ waguo Jehova, na nĩguo tũhote kwambĩrĩria wiki ĩno tũtarĩ na ũndũ ona ũmwe gũkorwo tuohete ngoro, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ririkana arĩa matũtungate ũrĩa ũratũtungata Jehova. Ngai wa matu-inĩ ũmũhe hinya makĩria Jehova, ona tũkĩigua kiugo gĩaku na hinya ciaku ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ nĩ twaririkana na iria ndini kũrĩa arĩ Jehova mũririkane, no mwĩke maũndũ mega Baba nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twaririkana ona arĩa matũtongoragia ona kĩama gĩa PCC Jehova nĩ moko-inĩ maku. Ũka Baba ũkamateithagia, ona kĩa development nĩ moko-inĩ maku Jehova, ũka ũgatũteithagia. Ngai wa matu-inĩ na ithuĩ aciriki nĩ moko-inĩ maku Jehova. Ũtũhethie wĩkĩre mbeca mũhuko Mwathani, na nĩguo tũthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria wĩra nĩ tondũ nĩwe twĩhokeire mahinda maya. Na weko ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Bũrũri witũ naguo nĩ moko-inĩ maku Jehova. Tũraririkana mũthamaki wa bũrũri Mwathani moko-inĩ maku Jehova. Mũthamaki ũyũ witũ William Samuel Ruto Mwathani, twamũririkana moko-inĩ maku ũkarũgamaga hamwe nake Jehova. Rĩu Baba kwĩna moritũ matiganĩte Jehova, ona mũteithĩrĩria wake Baba Gachagua Rigathĩ Jehova, onake mũririkanage Ngai, agĩtua matua na magĩthiĩ na mbere na gũthondeka maũndũ ma bũrũri. Ũgakoragwo wĩ hamwe nake nao Mwathani, ona gavana othe Jehova, ona gwata senate othe Mwathani, ona gwata MP othe Jehova, ona women rep ona MCA Jehova, othe Baba manyitĩrĩire iturwa thĩinĩ wa bũrũri Ngai, twamaneana moko-inĩ maku. Ona kanitha waku twaneana moko-inĩ maku waitĩire thakame, na nĩguo ũrũgamage hamwe naguo Mwathani. Mahinda ma kũrĩ na maũndũ matiganĩte Jehova, tũgakĩririkana maandĩko maku nĩmo matwĩrĩte atĩ ũgĩcoka gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩ igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ tũramenya nĩ mahinda maku ma gũcoka, na nĩguo Baba tũtige kwĩnyitithania na andũ arĩa angĩ, tũrũgame kũrĩ ihiga Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Gĩũke ũtwĩkĩre wega Baba, no tũhotanĩre mbara ciothe cia makanitha iria ciĩkuo Ngai, no tũrũgamie wega thĩinĩ waku. Reke tũtikate bebe ona hanini, no tũhande thĩinĩ waku wega.
tondu gutiri ungi uhana tawe gituike wega baba no turathime wiki tukwambia ruciu moko-ini maku korwo wi hamwe na ithuĩ baba ũgatwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ na tũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte twaririkano na harambĩ gũkũ ya mũrũ wa ithe itũ Sami Jehova Ngai wa matini ũcio wĩna thĩna wa mwĩrĩ wa ngoro Ngai twakũhoya Jehova mũririkane na ũmũhonie nĩ tondũ tũgwĩtaga twĩ thĩ na nĩ ũtũiguaga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Tunyitanire na iheo rĩa Mũtheru Chrysostom karatathi namba 13. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmbĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩre rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. Hau nĩho gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ gwakinya nĩ tũkũria kwaya mambe magoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you. Nitumahurire iruhi. Thank you. Kaiwa mwaro murathima na mwike wega. Umuthi ni kimya kia mwiso. Koguo ni gia kama. Athuri othe. Ndero ni athuri. Athuri tugatiga maundu manene tugatiga mothe. Turugire Jesu, turugire Jesu. Turugire Jesu, turugire Jesu. Turugire Jesu, tugeni munene. Tugeni munene, tugeni munene. Tugeni munene, tugeni munene. Tugeni munene, tugeni munene. Athuri tugatiga maundu manene tugatiga mothe. Turugire Jesu, turugire Jesu. Turugire Jesu, turugire Jesu. Turugire Jesu, tugeni munene. Tugeni munene, tugeni munene. Tugeni munene. Number shika. Number 283. Ya thuri othe turaina rwimbo. Ni wega ni gucokeria Ngai ngatho tondu nituhetwo kanya thini wa kanitha uyu. Ni mutungatiri ona athuri a kanitha, athuri tukagocaga Ngai na rwimbo. 283. Tiro Rufus. Number 283, Rufus. One, two. 283. Twekania keretikia duma Nye kore mama Gagio maidori Iye kore angakenaga Geinia thobe akwa Nende Gutorera Jesu Osio wanutire Mokuri wa duma Nikio nigenaga Nikakame yake Eo ejekire kumababine siane Nanye negara namlenya Tele mugendi niye kire gotwekanya Kereti kia luma Inye kore mama Gagio maidori Iye kore agakenaga Keia thoge akwa Emwere uyu wakwa Ndoraga mwathani Emutharamaine Ngono kirereria Uria kirereirie Ongererwo hinya Rugendo-inĩ rũrũ Nĩkĩo namenya Atĩ nĩ mũgeni Niĩ gũtuĩkania Kĩrĩti kĩa nduma kore mama Gagio maidori Uria gakena Keia thobe akwa Magerio tuonaga Rugendo-inĩ rũrũ Matingĩtitoria twehoka Mwathani Tondũ tũrĩ ithe Ithabu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ Ngendaga ndamenya
twatoria kiriti kia nduma inye kure baba gagirio maidori iye kuria gagera ngeya tobiakwa maundu manene maria twigiirwo iguru matumaya maitu matire mamaikwa maitho maya maitu matire mamona na ningĩ twatoria nĩtũkona mone na ithuĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma inye arĩ baba ngagirio maithori niĩ kũrĩa ngakenaga ngĩinya thũmbĩ yakwa igagwĩtigĩra imakania ciothe wĩhokia Mwathani nĩwe hinya waku agakwĩhereria mĩtego ya ngoma nduma ya tumana nĩyo theriwa na nĩngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma inye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Asante sana na muririkane athuri no tũraruta mbeca cia mũrango nĩguo twĩkĩre mĩrango mwena ũyũ wa thutha tũtigĩtie hau. Mwathani atũteithie. Asante sana. Ndigwĩcia he mũthuri ũgũikarĩte thĩ nĩ hoima ndigwĩciria na rĩu ndona thaa citũ ti njũru mũno nĩ hĩndĩ irakinya thaa thita na nĩgetha na ithuĩ twĩrĩhĩrie atumia tokai tũine rĩa athuri na ithuĩ nĩ nginya twĩrĩhĩrie rĩrĩa wanyonirie kũhoya Rufus wĩna ruo rĩrĩa wanyonirie kũhoya wacikũndũkĩre atumia mũtiũke na ithuĩ na nĩ kwĩrĩhĩria tũrerĩhĩria niĩ tũrĩthiaga na tũtino harakai harekahai maguta cia igũrũ ithuothe tũrĩthiaga na niĩ tanderi cia igũrũ tũrĩthiaga na tũtino ithuothe amathagu tanderi cia igũrũ wanyonire kũhoya nĩndakenire ũremata wakwa kũrĩwe nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia andũ titũ gũturagia andũ gakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wanyonire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa rĩake nĩwe Mesia akenirio nĩ mũthuri ũrĩa wanyonire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa rĩake nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũ gũturagia andu ngeta na igũrũ titũ gũturagia andu ngathaitha Ngai njambe marĩ na njane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku
ciake gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio nomwe wa gũgũkĩrĩra ũgagacĩra njambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũho gũturagia ndu getana igũrũ titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai ndwari kĩwanahonia nĩcinyonetie titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai ndwari kĩwanahonia nĩcinyonetie titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũho gũturagia ndu getana igũrũ titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũho gũturagia ndu gathaitha Ngai. Please, athuri tuhurira irohe. Bwana asifiwe sana. Titũho gũturagia ndu ona kũrĩa gũtarĩ na andũ Ngai nĩekũrehe andũ na nĩ muona na tũngĩũka tũrĩ othe tũtingĩiganĩra haha atumia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩu koguo okorwo nĩ kanitha mũkũrũ tũngĩina nuthu no ũmũthĩ twaina ithuothe rĩu ihinda rĩrĩ rekei tũigue maũndũ ma mũciĩ mũngĩtĩkĩra. Njĩrĩgĩtwo ndũtane kahinda rekei tũnyitwo ũgeni tũigue twĩkuo. Mwana chairman. Thank you. Andũ akwa na andũ a Ngai mũrĩega ciana cia Ngai mũrĩega rĩngĩ mũthĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a Central Andrew maikarĩte me hamwe othe maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno kĩingĩ na nĩ ũhoro wa gĩkeno mũno ĩtiguoi nĩtwanyitanĩra athuri na atumia na ngoiga nĩ ũhoro mwega atĩa tũngĩtũria wendo ũcio twatũria wendo ũcio no tũkona Ngai handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe nĩgetha kĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ o aingĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega agatũhe hinya na agatũhe wendo we ũkĩte na ũrĩa ũtũkĩte arĩ ona wendo hihi agĩtũmi kĩrĩa kĩgiririo-ke andũ nĩ maugaga mbura na maũndũ mangĩ no we ũkire ũigue nĩ wĩkĩte wega nĩ kũingĩra nyũmba-inĩ ya baba wanyu nĩgetha wĩturanĩre na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ tũkorwo tũkĩhoya twĩ hamwe we ũgĩũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndaiga ũigue wĩ mũnyite ũgeni na tũngĩkorwo hena mũgeni tathomaga nake no arũgame na igũrũ nĩgetha tũmuone na tũkĩmũhe ngeithi mũgeni tũtarĩ twathoma nake hĩndĩ ya mbere gũkũ no arũgame harĩa arĩ nĩgetha agĩtũgeithie na ithuĩ tũkĩmũhe ngeithi hena kamweke kega twĩna ageni aigana ũna kei tũmahe na mweke ũcio matũgeithie matwĩre kũrĩa moimĩte. Agoso. Amen. Akumio. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Kamau
ndĩ mũgeni gũkũ ndokire Januari ndoiga njoke tũciriki hamwe na inyuĩ no aingĩ anyu nĩ tũgũkĩmenyana tondũ ndĩraigire wĩra wa maĩ harĩa Interchange. Mwathani agocwo. Amen. Makofi kidogo. Twĩna ũngĩ harĩa yake tũigue nake agĩtũgeithie na twĩra kũrĩa imĩte. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Salome wa Njĩra, nyumĩte gũkũ Ndenderũ na njugire nyitanĩre na inyuĩ na tũrĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Thank you. Makofi. Nĩ wega wewe ũciririo mũthĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ na nĩ ũkwenda tũkoragwo twĩ hamwe no kanitha ĩrĩ mũtaratara wayo nĩ wega wone athuri a kanitha nĩgetha woe ikinya rĩu wega tũgĩthiĩ na mbere nawe na nĩ twakũkaribisha mũno ũigue o nawe iheo iria ũhetwo no ũkũrutithia thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũnjĩtĩkĩrie ngwate maũndũ manini mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wa mbere tũkũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩte ithuĩ St. Andrew Ndenderũ. Rĩu twĩ gũkũ nyũmba ĩno noguo twoiga atĩ rĩu nĩ tũronana wega na tũrĩ na space nene na nĩ njũĩ andũ no megũka na maiyũre. Mau ti mawĩko maku na ti makwa, nĩ mawĩko ma Jehova. Agagwĩkĩra wendo, kaheana 10 yaku, kaheana ciringi ciaku 10, kaheana 10,000, ũgathiĩ ũguo na hau tũkinyĩte nĩ Mwathani, nĩ mawĩko ma Jehova. Twĩtĩkie ũguo atĩ nĩ Jehova ũtũmĩte twĩke ũũ. Ta ũrĩa twambagĩria kanitha ũyũ harĩa foundation tũtiarĩ na mbeca na nĩ wĩtĩkio twarĩ naguo tũkiuga kĩambĩrĩria Ngai na kĩrĩkĩro no Ngai ũgatũkinyithia na tũgĩcoka tũkiuga tũraka kanitha classic. Tiguo mwega gũkĩra makanitha marĩa mangĩ mothe no ũyũ witũ harĩ ithuĩ nĩ classic na noguo tũthiĩte tũgĩakaga tũiyũrĩtwo nĩ wendo. O ũguo ndoiga nĩ teamwork kuma kwĩ area dean, kwĩ development ona kũrĩ inyuĩ Akristiano. Ĩno ĩtagwo teamwork na tũrĩ aingĩ ũguo tuonania haha gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhotwo. Ndaiga atĩrĩ andũ aitũ twakĩte almost 2/3, tũtigarĩtie hihi 1/3, no tũkĩremwo ta ũguo tuonania haha no tũremwo andũ aitũ kũrĩkĩrĩria 1/3 na kũrĩa kumĩte nĩkuo kũnene. Ndĩna wĩtĩkio atĩ tũngĩheana mbeca citũ wega o mũndũ rita rĩake ona ũtekũringĩrĩrio ta ũrĩa ndaugire Sunday, ũngĩenda kũheana no ũrehe, ũngĩenda irehwo cianĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Na tondũ mũrakĩona ũrĩa tũthiĩte mwaka ũyũ ũrathiĩ na mbere na still kiumia gũkũ kwarĩ mĩtĩ na kũrĩa gwatigarĩte o mũtirona wega nĩ kũhũrĩtwo plaster gũgathira, rĩu no mĩtĩ kweherio. Ũmũthĩ twĩna studio na tũtirarĩ nayo na nĩkĩo wona maũndũ mau magĩthiĩ ũguo tondũ ũrĩa wĩ studio no age kũigua wega no mwĩtĩkie atĩrĩrĩ. Ũguo ndoiga classic nĩ kuga kanitha wĩna ũmotiganu. Harĩa studio no he gũka wega no ũcio nĩwe controller wa macini ici, nĩ egũcicontrol na tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa mbere nĩ tuona nĩ ekũhotana. Control room nĩ ekũhotana tondũ ona ũhoro ũcio wa echo nĩ kũigua kayũ waria ũkaigua he kayũ gatigwo, ũcio no ũgũthira tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria wega. Nĩ njũĩ secretary kia gũthoma twĩna area dean gũkũ onake nĩ njũĩ nĩ ekũgweta maũndũ manyinyi. Nĩ wega secretary nĩgetha ũmenyithie andũ notices iria twĩ nacio na nĩgetha area dean nake akindĩre maũndũ mau. Twĩ hamwe, tuko pamoja kama Ruto pamoja. Thank you. Thank you. Tutanaigua maũndũ ma mũcirekei twambe arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 with due respect marũgame. Mũndũ ena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako tondũ no tũrakinyũkia atĩ mũke haha mbere ũkaina gũkũ ũkai haha ũkaina gũkũ ndĩ mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10
na cia mwako ciothe inyitwo hamwe nitukuria ati ndiko ni no komaneana mbere ya Ngai. Tuhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩwe mwene indo ciothe, tukoragwo gwaku mũgũnda tukaruta wĩra kuo, nawe ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai ithe witũ nĩwendaga tuonanie atĩ nĩ gwaku tũkoragwo tũrutĩte indo iria tũhũthĩraga. Nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ Ngai ithe witũ mokĩte haha nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩa indo icio iria monete kumana na thigino ya kiumia kĩgima. Nĩ wega mũno Mwathani witũ, twahoya wĩtĩkĩre kũmarathima na kuona ngoro ĩyo njega Mwathani arĩ o ũmwe wao ĩyo ikarĩte thĩ na ĩgeka mathabu na ĩkona wega gĩcunjĩ ũrĩa kĩigana na magetĩkĩra gũkĩrekia gĩgoka. Ngai twarathima moko maya manyitĩte gĩcunjĩ kĩu Ngai, twarathima meciria macio mathugundĩte kũrehe gĩcunjĩ kĩu, twarathima mĩĩrĩ ĩyo Ngai ithe witũ ĩrutĩte mawĩra ĩkanoga ĩgathigina, twarathima mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ aya Mwathani ma o mũthenya me ma kwandĩkwo na kana ma kwĩyandĩka, na twahoya ũtheremu thĩinĩ wa mawĩra macio mothe. Twahoya Ngai ithe witũ twarĩa wĩranĩire maikũrũkĩrie ime rĩaku rĩrĩa rĩtathiraga o mahingũrĩire mĩrango yaku ya igũrũ na ndirica ciaku nĩgetha matikanae kwaga nĩ ũndũ wa ũndũ meka, no makĩria monage andũ aingĩ merutage Ngai ithe witũ na ũndũ ta ũyũ. Ũkĩrathime Ngai ithe witũ nacio marehe gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene mũno igĩrĩre ciande-inĩ citũ Ngai, na arĩa marehe gĩcunjĩ kĩa pila othe Baba wĩtĩkĩre kũmarathima, tondũ nĩwe watũmire mekomiti ũhoro-inĩ ũyũ, na Ngai ithe witũ no ũraikara ũkĩmaririkanagia na ũndũ wa Roho Mũtheru. Roho marathimĩrwo nao mawĩra mao mothe marĩa marutaga, no mahonie mĩrimũ, no mahonerie andũ arĩa arwaru Ngai, nĩgetha makenage makĩonana nao ona kũrĩa mathiaga kũruta wĩra Mwathani witũ matikae kwaga gũthiĩ tondũ mĩĩrĩ ĩrehire thĩna. Nĩ ngatho nĩ kanitha waku Baba, tũgwaka nyũmba ĩno Ngai ithe witũ na wĩtĩkio wĩna ciĩko. Tũteithie nĩgetha ihinda rĩrĩa twĩrirĩirie nyũmba ĩno ĩngĩrĩka rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra na no tũgakena twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Thank you. Rĩu reke tũigue maũndũ ma mũciĩ. Thank you mũtongoria. Kanitha Mwathani agocwo. Mũrĩega rũciinĩ rwega. Na inde mwega na ndiĩ na ũru. Nĩ ũndũ wa ageni marĩtwa makwa nĩ John Mĩgwe. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Rekei ndĩmũthomere maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ me mbere itũ kiumia gĩkĩ gĩgũka. Tũkwambĩrĩra na ngwatanĩro citũ.
umuthi ari kiumia kia mweri 30 mweri wena. Ngwataniro citu ya mbere ni Kagondo. Kagondo magathoma kwa Moses Nyaigiri Gitari muthenya wa Jumaine. Rwaka nao magathoma kwa Josephine Waithira wa Mbugua. Kia Njogu ona Gituamba matigakorwo na ngwataniro ni undu muthenya wa Aramithi ngwataniro ciothe citu cigathoma kwa muthuri ucio tutigite ugwitwo Moses Nyaigiri Gitari. Ngwataniro ciothe muthenya wa Aramithi. Undu ucio nginaguo ni kuma desk ya kwaya. Turamenyithio ati kwaya itu ni magathie kuria mashindano ma achidikonari magakorwo kuria St John Karura muthenya wa kiumia mweri 7 wetano, na mashindano macio makambiria thaa 8. Uhoro ucio tumenyithitio ni chair wa kwaya Mrs Jane wa Njoroge. Undu ucio ngenaguo ni kuma desk-ini ya Kama. Athuri othe ni mekumenyithio ati gugakorwo na fellowship ni ngwataniro na igakorwo kuo mweri 14 wetano. Igakorwo kuria kanitha witu wa Kia Njogu ACK kwambiria thaa 8. Ni athuri othe mwamure na utari mwamure. Na ni undu wa aria matari amure member wa Kama, uhoro ucio no urathie na mbere. Ukienda kwiyandikithia wamuru utuike member wa Kama, no wone wana Kihuyu kana Alex kana chairman wa Kama. Mugacoka members a Kama makorio matigwo thutha twarikia githomo. Uhoro ucio ngi ni kuma metha-ini ya evangelist witu aroi tumenyithia ati irathi no cirathie na mbere kwambiriria Jumaine kinya o muthenya wa Jumaa. Irathi gwiciria ni cia moko ona kubatithio, na mariukaga kuma thaa 8:30 makarikia thaa 10:30. Undu ucio ngi ni kuma youth department maratumenyithia ati ni gugakorwo na kesha Jumaa ya mweri 5 uyu wetano, gugakorwo kuri Jumaa, na kesha iyo igakorwo kuria St Stephen igatwikira na ikambiriria thaa 3 cia utuku makinyie rucini makeithie. Koguo aciari ni turakiurio twitikirie ciana citu cia youth na mumenye ati ni gugakorwo na kesha iyo. Koguo mukimahe rutha na mumehokere ati ni makarorwo wega ni undu wa kesha iyo. O hau ha youth ningi ni magatumenyithia ati ni gugakorwo na dinner fellowship, na igakorwo kuo mweri 7 na igakorwo guku kanitha-ini witu wa St Andrews kwambiriria thaa 8. Mweri 7 guona tari muthenya wa kiumia. Magacoka o youth ni maraturirikania ati youth fellowship ni cikoragwo kuo o muthenya wa Aramithi na wa Jumaa kwambiriria thaa 11. Ucio ni undu ukoretwo ugithie na mbere, na koguo uri okuo Aramithi ciothe na Jumaa kuma thaa 11. Acio ni youth. Ucio nginaguo ni kuma desk-ini ya Mothers Union ati kwina harambe igakorwo kuo mweri 6 wetano, ni Saturday no ibere itu, na ni horo wa kiririkano kana ni 22nd anniversary, ni kiririkano kana gukungwira miaka 22. Icio ni Mothers Union. Maundu macio mangi namo mahana uu. Wa mbere ni family ya the late Emily wa Mathwe wa Kinyanjui ni matwitite ithui St Andrews Denderu ungania-ini wa mbeca ni undu wa guteithiriria umwe wao Samuel Kamau
nĩoĩkaine na rĩtwa rĩ Kĩcami nĩ ũndũ arĩ na ũhoro ũcio wa kũrigitwo na gũthĩnjwo ngoro kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta University and Teaching and Referral. Ũhoro ũcio naguo nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria ũngania wa mbeca icio ĩrĩa bill ĩkinyĩte ta ciringi mirioni 2 ũgũkorwo kuo ũmũthĩ. Ũhoro wa ũngania wa mbeca icio nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria brother Sami ũrĩ kuo ũmũthĩ mweri 30 na ũgũkorwo gũkũ hall-inĩ hitũ ya kanitha ũcira nĩ gũkũ igũrũ na kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ tũkĩũrĩtio tũnyitanĩre na family ĩyo tũmahe indo citũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũndũ wa evangelist witũ ũgwĩtwo Simon Cohen. Onake nĩ akoretwo na ũhoro ũcio wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Nĩ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ, nĩ mũĩ nĩ agĩire na mũtino wa barabara, na ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩkie mathomo make. Ũhoro wa kũngania mbeca naguo ũgũkorwo ũmũthĩ mweri 30 na akoretwo gĩka ũhoro ũcio online kana kũgerera thimũ. Nayo namba ya thimũ nĩyo twekĩrĩrwo screen-inĩ ya evangelist witũ Simon Cohen, Simon wa Wairimũ. Kwoguo we ũtakũhota gũkorwo ho no ũmuone we mwenyewe tondũ ona arĩ o gũkũ, kana ũgĩikie kĩndũ namba-inĩ ĩyo twekĩrĩrwo screen-inĩ ya evangelist witũ ũmũteithĩrĩrie ũndũ-inĩ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ andũ metagwo Musafi Opticians. Musafi Opticians nĩ arĩa matũroraga ũgima wa maitho. Nĩ maroiga nĩ magoka haha Hacibũ wabici-inĩ gũkũ Ndenderũ, naguo gũgakorwo kũrĩ mweri 2 Jumaine, na magoka kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 8. Ũngĩkorwo wĩna bata wa kũrorwo maitho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa maitho no ũgĩũke hau Hacibũ kwambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 8 mũthenya wa Jumaine. Musafi Opticians. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 50, mĩwani ya gũthoma nĩ 500, na ĩyo ĩngĩ ĩretwo special nĩ kuma ciringi 1,500. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo he kĩmenyithia kiumĩte andũ mereĩta Penafa School. Nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ hihi iria cirĩ kĩrathi kĩa form 4, hena ũhoro wa kũmatara na kũmeka tuition na coaching hĩndĩ ĩno me rũtha. Ũndũ ũcio nĩ ũkambĩrĩria Jumaine ya mweri 2 o kinya Friday mweri 5, na kũrĩkoragwo kuo o mũthenya kwambĩrĩria thaa 3 makarĩkia thaa 7 cia mũthenya, na marĩkoragwo kũrĩa Mwalimu Kagwaras Place nĩ hakuhĩ na Gacarage Junction, ũgĩteithĩrĩria arutwo subject-inĩ iria cigĩtarĩirio hau ta mathabu na chemistry, biology, physics ona Gĩthweri, na harĩ maũndũ mangĩ ciana cirĩkĩheagwo ma motaro ma mũtũrĩre ona mũikarĩre, gũikarania na andũ arĩa angĩ. Acio nĩ Penafa School. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ MP witũ wa Kĩambaa constituency Honorable Kawanjikũ. Nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ ũndũ wa bursaries, andũ arĩa maihũrĩtie bursaries, ũheani wa bursaries rĩu wĩkuo. Ũngĩkorwo nĩ weyandĩkithĩtie ũndũ ũcio wĩkuo na ikaheanwo ta ũũ. Arĩa meyandĩkithĩirie Kĩhara Ward kũrĩa Gaciĩ Primary Grounds kĩharo-inĩ gĩa Gaciĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo kuo Jumaine ya mweri 2, Jumaine ĩno ĩ mbere itũ. Nao aikari a gũkũ Ndenderũ
nĩ harĩa Wangunyu Primary School kĩharo-inĩ mũthenya wa Jumatano mweri 3. we waihũrĩtie wĩ wa gũkũ Ndenderũ, ũhoro ũcio ũgakorwo kuo Jumatano kũrĩa Wangunyu Primary School. Andũ a Mũcatha nao nĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũcatha, kana hihi waihũrĩirie ũrĩ mwena wa Karuri Ward, ũhoro ũcio ũgakorwo kuo Jumamothi kĩharo-inĩ gĩa Karuri. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo o kuma kũrĩ MP witũ Njũgũna Kawanjikũ nĩ ũhoro wa mahoya ma kanitha ciothe kana ndini ciothe, naguo ũgakorwo nĩ kĩharo gĩa Karuri High School, ũgakorwo kuo Jumamothi ya mweri 13 ũyũ wetano. Nĩ mahoya na gũcokia ngatho na nĩ kwa ndini ciothe kanitha ciothe, na ũndũ ũcio tũgakĩrwo atĩ ona President witũ William Ruto ona mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ magakorwo ho ũhoro-inĩ ũcio, na nĩ tũkĩũrĩtio ithuothe tũkanyitanĩra nao kũhoya ona gũcokia ngatho kũrĩa Karuri Grounds mweri 13 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Hau hangĩ no kũrũnga hau ngugĩte ũhoro wa Mothers Union, nĩ mũciĩ ũrĩa wa Martha Mercy nĩo mena kĩririkano kĩa mĩaka 22 mũthenya ũcio wa Saturday mweri 3. nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩa Mothers Mercy Home. Wa mũthia nĩ kĩmenyithia gĩa kĩeha, nakĩo kĩroiga atĩ komiti ya mathiko nĩ ĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa Moses Nyaigĩrĩ nĩoĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Gĩtarĩ wa Mũrira, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa kana mweri 27 ũyũ wena. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ nĩ Ndenderũ Kagondo thutha wa Soul Winning Church. Mũthenya wa mahoya na mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wake Ndenderũ Kagondo, na nĩ mũthenya wa Jumaa ĩno mbere itũ, ũgakorwo kwĩ mweri 5 ũyũ wetano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Tũgakĩũrio tũmatwarire mahoya na ũhoro wa macakaya handũ-inĩ ha family. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Peter Gĩtaũ wa Mũnyui. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo ũmũthĩ. Ngai wa muoyo atũteithie tũkĩnyitanĩra na families icio ciĩna mabata, na Ngai nowe gũtũrathima. Thank you mũno. Thank you. Nĩ twarĩkia kũigua maũndũ ma mũciĩ, na rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, Henry na ciugo iria Mwathani Jesũ agũtũmĩte nacio nĩ twetereire ũigue wĩkuo mũno na wĩ mũgwati ũgeni o ta ũrĩa tũgwatirwo ũgeni nĩ chairperson. Hoya mũtũhe rwĩmbo rũrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩgetha twĩharĩrie. Kiugo gĩa Ngai 66 5 tũrũgame na igũrũ. Kiugo Ngai tũrũgame na igũrũ. Kiugo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma rĩrĩa twathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ maritũ matiganĩte, Mwathani kiugo gĩkĩ nĩ watũririkania nĩkĩo gĩtũmagĩrĩria, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũtuĩke a kũũmĩrĩrio. Amwe arĩa aitũ mangĩkorwo maikũrũkĩtio kũndũ kũriku mũno, arĩa angĩ Mwathani makagerera nditĩkũ nyingĩ,
no Ngai mũna hinya wothe nĩ tũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha thutha wa gũkũgoca na gũkwambararia tũikare thĩ na ngoro citũ tũcihingũre kũrĩ we nĩgetha warie na ngoro citũ gĩtuĩke wa kũndũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndungata ici ciaku Mwathani matuĩke a kuuma gũkũ marathimĩtwo nĩwe twetiganĩria moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega o thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoana twĩtĩkia tũikare thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ kuga marĩtwa makwa tondũ ndaigua kwĩna ageni. Niĩ njĩtagwo Henry Mwangi na ndĩ mũhonoku na ndungata gũkũ tarĩ Rinda rungu rwa Area Dean Reverend Kinyanjui. Njoke njoe mweke ũyũ gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha oro rĩngĩ nĩgetha njarie ciugo cia Mwathani. Tuthiĩte kũrĩkia mweri ũyũ na nĩ tũgĩkoretwo twĩna thimu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria na nĩ ũhoro ũcio wa kũiyũkia mũtharaba, owning the cross, na koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngũkorwo ngĩaria na ngũkorwo ngĩwaria ngĩũkuruhania na ũhoro wa gũtungata Mwathani. Hallelujah. Ngwĩciria ithuothe tũtirĩ ageni bũrũri ũyũ na nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ marĩa makoretwo magĩkuo na koguo ngwĩciria nĩ wega mũno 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 ũndũ ũrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo na tũgĩtĩkagĩre gũtuĩka no gũthomerwo tũrathomerwo na gũthomerwo na gũthomerwo. Twarĩkia haha nĩ wega ũgacokaga nawe thutha mũciĩ nawe ũkaikara kiugo-inĩ kĩu ũkoria atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ rĩ hau tũthomeirwo rĩ nĩguo. Mwathani arogocwo nĩgetha tũgatigaga kũhĩngĩcĩka na tũgatigaga kũhĩngĩcwo tondũ o ũrĩa tũrathiĩ prophecy no irathiĩ gĩtuĩkaga kĩ no irathiĩ kĩyumĩragia atĩ ona mahinda macio nĩ gũkaumĩra andũ na endi mbeca na andũ mena ũrongo mena prophecy itarĩ cia ma kana morathi matarĩ mega. Mwathani arogocwo na nĩkĩo tũrona maũndũ mamwe magĩthiĩ na mbere makĩyumĩra no megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ũrĩa mathiĩte nĩ ngwanjĩrĩria na ngwamba kwambĩrĩria twambe tũthome maandĩko me Mathayo 10 na kamũhari ga 37. Ũrĩa wenda ithe kana nyina kũngĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa na ũrĩa wenda mũriũ kana mwarĩ kũngĩra ndagĩrĩire onake gũtuĩka wakwa na ũrĩa ũtekuoya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtũũria muoyo wake ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo no ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa ũcio nĩ akaũtũũria. Haha tũraririkanio ũhoro wa gũkua mũtharaba na ciugo ici ciaririo nĩ Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe ũkwenda muoyo wake kũngĩra niĩ rĩ ona kana mũndũ ũkwenda mũriũ kana mwarĩ rĩ kana mũndũ ũkwenda maũndũ marĩa mangĩ rĩ kũngĩra rĩ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ waũ arĩ mũndũ wakwa. No angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na Mwathani tũkaririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo kuoya mũtharaba nĩgetha tũtwarane hamwe na Mwathani Jesu. Hallelujah.
mwathani arogocwo. Uhoro uyu naguo wa gukua mutharaba tungienda kuukuruhania na uhoro wa gutungata ri, no tuone maandiko meho ma Ihibrania maumite Ahibrania. Nituguthoma mathomo maigana ona, please mujitikirie. Ahibrania 12 na kamuhari ga 28 agwiciria ni ekirwo screen-ini. Tondu ucio ri kuona ati nituhetwo thamaki uria utangihota guthingithika ri, nitugiei na ngatho nigetha tukiri ona cio ri tutungatagire Ngai na utungati o uria ungimukenia, tukimwekagirira na tukimwitigagira. Heno rurera tunyite haha ati ni kuri motungata maita meri. Ni kuri utungata uria wagiriire wa gukenia Ngai, na ni kuri utungata ona ungitungatira mwathani ndungimukenia, na koguo ndangiuyukia. Mwathani arogocwo. No ithuĩ tũrĩ haha rĩ, nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũgĩtungatĩra mwathani na ũtungata ũngĩmũkenia, acceptable service. Hallelujah. No cio nĩguo ũtungata ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wegemaine na gũkua mũtharaba. Tondu ucio niguo utungata uria ugutuma tũrathimwo ni mwathani. Nyambe njuge atiriri, ithuothe tũrĩ ndungata cia mwathani, na gutikagĩa na mũndũ haha ũgwĩciria atĩ ti ndungata. Tondu ona ũgĩtungata gwaku mũciĩ, ũgĩruta wĩra gwaku mũciĩ, nĩ ũtungata ũraruta. Wĩra-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo, angĩkorwo nĩ kwandĩkwo nĩ ũtungata, ona angĩkorwo nĩ kwĩyandĩka wĩyandĩkĩte, utungata ucio utungataga andu. Ni andu mokaga nigetha ukamatungata. Utige kurora mutungatiri uga ati mutungatiri niwe ndungata. Utige kurora akwaya ati uga niwe ndungata. Utige kurora chairman na aria mathuritwo ni athuri a kanitha ati acio niwe ndungata. Tuikore tukimenyaga ithuothe tũrĩ atungatĩri, tũrĩ ndungata o harĩa mũndũ arĩ. Na koguo nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩruta twĩna ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, twĩna ũhoro wa gũikara tũkuĩte mũtharaba, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta ũkorwo wagĩrĩire, ũkorwo ũrĩ acceptable harĩ Ngai, nake Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Number 2, njuge atiriri, ũtungata ũrĩa wothe tũrutaga ũcio wa gũkenia Ngai nĩ ũrĩ kĩrathimo. Hallelujah. Ti wa tũhũ, nĩ ũrĩ kĩrathimo. To nginya ũtuĩke nĩ kũrĩhwo. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ matonekaga, no igakorwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kiumanĩte na ũhoro ũcio wa gũtungata. Ũmũthĩ tũingĩrire vestry, twaingĩra tene mũno tuma na arĩa tũkũrutaga wĩra ũyũ nao a rũcinĩ gĩa gĩthomo kĩa mbere, na moka manjĩrĩria kũrora andũ arĩa manatongoria Ngai na mahega ũhoro ũcio wa gũtongoria kanitha ũyũ, marĩtwa macio makorwo mandĩkĩtwo hau, na twanjĩrĩria gũcokanĩria hau na kwaranĩria, na tauga atĩrĩrĩ, andũ aya andũ ao na nĩ arathime. Hallelujah. Andũ aya nĩ merutĩire,
matingĩaga gũkorwo nĩ matarĩte irathimo kĩmwe gwa kĩmwe kĩmwe gwa kĩmwe kĩmwe gwa kĩmwe. Ũngĩthoma Thama maandĩko nyendete mũno 23 kamwari ka 25 nĩ kaugĩte atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli iria ciarirwo ciumio kombo-inĩ na cithiĩ bũrũri wa Kanani na makĩrwo mathiĩ kũu, mathiĩ bũrũri ũrĩa mwega Ngai ekĩte, Ngai amathondekeire. Matiathondekeirwo nĩgetha mathiĩ magaikare oro ũguo, mathondekeirwo kũu nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wao. Na Ngai agĩkĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ mũkandungatĩra ngarathima maĩ manyu, ngarathima irio iria mũrĩrĩaga. Na nĩ ũndũ wa kũrathimĩrwo kinya indo iria icio tũrarĩa rĩ, tũkehererio mĩrimũ, mĩrimũ ĩkehera, tondũ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩka atĩa? Gũtungatĩra Ngai. Haleluya. Rĩu nĩ ngwenda tuone maũndũ merĩ marĩa megemainie na ũhoro wa mũtharaba na maũndũ marĩa mangĩtũma ũtungata witũ ũtuĩke acceptable, nĩgetha rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai tũkorwo tũkĩgwatĩra kĩrathimo kuma kũrĩ Mwathani. Haleluya. Reke tuone Timotheo Timotheo wa kerĩ na kamuhari kuonyeria kamuhari ka 8. Ũyũ nĩ Paulo ũraria na mũndũ gwĩtwo Timotheo, mwana wake wa kĩroho. Tũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Mũndũ gwĩtwo Timotheo akarĩrio nĩ Paulo akera atĩrĩrĩ, atĩ atũre ahunjagia Jesu Kristo, ndakanahunjie ũndũ ũngĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo anengerirwo nĩ Paulo nĩgetha ahunjagie, tondũ Paulo nake atũire ahunjagia ũhoro ũcio, ti kũhunjia ũndũ ũngĩ o wothe, ahunjie Jesu Kristo. Na Paulo akakiuga atĩa? Atĩ ha ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo niĩ o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe, tondũ wa ũguo rĩ ngiragĩrĩria maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Jesu ngiragĩrĩria maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Haleluya. Paulo atũmĩtwo kũrĩ Gentiles metagwo atĩa? Ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ Jews, andũ a Isiraeli, na nĩ kwarĩ na ndũrĩrĩ. No rĩu Paulo we atũmĩtwo kũrĩ ndũrĩrĩ nĩgetha amahunjĩrie wega ũyũ wa Ngai. No arĩ process-inĩ ĩyo kana ũndũ-inĩ ũcio wa kũhunjia wega ũcio wa Ngai rĩ, Paulo akauga atĩrĩrĩ haha, atĩ niĩ nĩ ndakirĩrĩirie. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo rĩrĩa tũratungatĩra Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩna hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, and especially kũrĩ ndungata cia Ngai, ta gũkirĩrĩria. Ndũire ngirĩrĩirie, hena rĩmwe athiaga agekora kinya korokoro-inĩ, tondũ rĩrĩa twetwo nĩ Ngai ndatwĩtaga atĩ nĩgetha tũgĩe na mũnyororoko thĩinĩ wa ũtungata. Haleluya. Ona we harĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai nĩgetha ũrutĩre wĩra, tiga gũ complain, tiga gũtinda ũkĩraramika, kirĩrĩria. Tungatĩra Ngai no kirĩrĩrie. No ti kuga atĩ tondũ wakirĩrĩria atĩ gũtikũgĩa na ũhotani,
tondu thutha wa kwa gukiriria no kurigia na ki no hotani. Hallelujah. Paulo ndangĩahotire kũruta wĩra ũrĩa arutire angĩagire ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria, na koguo nĩ eraga mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akamwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa ĩtĩkĩra onawe gũkirĩrĩria rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ. Hallelujah. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai no tungata ũcio mũkenie na ũrehe kĩrathimo, nĩ rĩrĩa tũkũmũtungatĩra faithfully ndiye nguga atĩa. Reke twambe tũrore maandĩko me Akorinitho, maandĩko me Akorinitho wa mbere 4 kwajia kamwari ka mbere. Ithuĩrĩ mũndũ nĩ akĩonage ta tũrĩ o njaguti cia Kristo. Ithuĩrĩ mũndũ nĩ akĩonage o ta tũrĩ njaguti cia Kristo na ta tũrĩ aramati a maũndũ marĩa ma hitho ma Ngai. Na ha ũhoro wa aramati-rĩ, no mũhaka mũndũ o ta ũcio akoragwo arĩ wa kwĩhokeka. Hallelujah. Hau nĩho ndĩ ũhoro wa kwĩhokeka. Paulo akĩrĩ na Akorinitho akĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ rekei mũtuonage ta twĩ njaguti, like the servants of Christ. Kĩrĩa kĩratũrehera thĩna mũno thikũ ici nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndatuĩka nĩ niĩ ndacagũrwo, ngona nĩ ndaneneha handũ ha kuona nĩ niĩ mũnini kĩ, ndatuĩka ndungata. Ona thĩna ũrĩa ũraona gwĩkuo bũrũri-inĩ ũmwe wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kristo nĩ kwenda gũthiĩ harĩa igũrũ na gũtũgĩrio. Eterera Mwathani agũtũgĩrie, tondũ nĩ Ngai ũtũganagĩria. Hallelujah. Na Jesu Kristo rĩmwe akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, mathiĩte kũrĩ we makamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũmbicana mambicanaga makĩenda kũmenya nũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Akĩmera ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtungata. Hallelujah. Nĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Gũtungata. Kũu nĩkuo gũkua mũtharaba thĩinĩ wa ũtungata. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ responsibility tũkoragwo tũhetwo, kana nĩ ũhoro nĩ ũtungati ũcio tũkoragwo tũnengereirio. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũmetaũkĩtwo ũguo atĩ nĩ ũtungata tũkoragwo tũnengereirio-rĩ, na ithuĩ tũkenda gũtuĩka ehokeku thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Rũciinĩ nĩ ngũheanaga example njega mũno na ndungata cia Ngai ici ciĩ haha. Aya mokaga tene, mokaga gũkũ thinacara. Andũ aya macetaga instrument ici kinya mũtungatĩri witũ. Tondũ ũcio wĩra nĩ mehokeirwo nao magĩtĩkĩra gũtuĩka ehokeku. Koguo ona kũngiura rũciinĩ ateaga mĩrengeti, ona kũngĩgĩa heho ĩhana atĩa ateaga mĩrengeti, agoka nĩgetha aceti instrument ici cikare o cikarĩte, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna service njega. Hallelujah. Magetĩkĩra gũtuĩka njaguti, ti tondũ atĩ nĩ mararĩhwo, no nĩ metĩkĩrĩte kwĩneana nĩ ũndũ wa wĩra ũcio.
tondu ucio wira niguo manengereirio nigetha maurute. Mwathani arogocwo. Undu uria ungi twagirirwo ni gwika riria turatungatira Mwathani ari kionereria ati ni tukuite mutharaba wa Kristo thiini wa utungata. Ni undu ucio wa kuneana miri itu ituike hekalu ya Mwathani. Ithuothe ni tuwi maandiko meho na twanakorwo twi namo rimwe thimu-ini ya mwaka Aroma 12 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere gũthiĩ na thĩ, atĩ inyuothe ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũneana mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Maũndũ marĩa mamwe mekagwo na me magigi thĩinĩ wa kĩgongona kana ona arĩa ithuothe kĩndĩ kĩkwaria ũhoro wa kĩgongona njarie ũhoro njuge ũhoro wa atungatĩri othe tondũ ithuothe tũrĩ atungatĩri twĩkaga tondũ tũtikoragwo tũneanĩte mĩĩrĩ itũ. Rĩrĩa ũngĩneana mwĩrĩ waku tuĩke ta igongona rĩrĩ muoyo, he maũndũ ũtangĩhota gwĩka, ndũngĩmahota tondũ nĩ ũneanĩte mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona rĩrĩ muoyo. Na rĩu ona ũtungata ũrĩa wothe ũngĩcoka ũtungate thutha ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ we mwene we nĩ wambĩte kwĩneana ta igongona rĩrĩ muoyo. Koguo Paulo akĩarĩria andũ a Aroma nĩguo ameraga neanai mĩĩrĩ yanyu, ĩtĩkĩrai kũneana mĩĩrĩ yanyu nĩgetha ĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo. Naguo ũtungata ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũtungata wĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Haleluya. Gwĩtungata nĩ kũrĩ hinya na gũkua mũtharaba kwĩ hinya, na gũtirĩ mũndũ wendaga ũhoro ũcio wa gũkua mũtharaba tondũ nĩ kũrabatarania kwĩima kũingĩ mũno. No ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtũhotithagia na ũndũ wa Roho wake Mũtheru gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩyo. Reke tũrore Isaiah, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Isaiah 42 na kamuhari kwanja kamuhari ka mbere kinya kamuhari ka 4. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndĩrirĩirie, ĩrĩa ndĩrirĩirie kana ndĩrirĩirie nĩyo ĩno ndĩthurĩire na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩ ndĩmĩikũrũkĩirie Roho wakwa ũkamĩhumba na nĩyo ĩkarehithĩria ndũrĩrĩ cira wa kĩhoto. Ndĩkanĩrĩra ona kana ĩhaicie kayũ kayo na igũrũ, ona kana ĩtũme mũgambo wayo ũiguo njĩra-inĩ. Tũthiĩ na mbere. 3 kamũrangi kagondoku
ndigakoina ona kana rutambi rwa uguta rugitoga iruhorie ni gutua igatuanagira cira na ma. Number 4, ndikahwererekera ona kana yumetha o nginya hindi iria igakorwo itumite guku thi kugia cira wa kihoto. Andu aria maturaga ithama-ini magaikaraga metereire watho wayo. Maandiko maya makoragwo makirongoreria Jesu Kristo, na nĩ marauga atĩrĩrĩ, Jesu rĩrĩa okire gũkũ rĩ, Ngai amuhete roho wake nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Agĩrĩirwo kũrehe justice gũkũ thĩ ĩno, na akauga atĩrĩrĩ atĩ ona uhoro wa uhugu uraigua uhoro wa rutambi kuhora kana kamurangi gwika ati araria uhoro wa andu aria magakorwo mekuo. Jesu ndakamaskata ndakamate ona magikorwo magakorwo mari andu ahinyiririku atia acio ni kumoya ario arimonganagia kamare hakuhi nake. Ndiekanirwo no utungata ucio, no utungata ucio ugatuika wa kugacira niki tondu ningakorwo njikirite roho wakwa thiini wake. Ithuĩ na ithuĩ turabatara roho wa Ngai erohio thiini witu. Ndinauga tutire na roho, munyite wega, ndinauga tutire na roho, no nitukwenda tworoherio hinya ucio, tworoherio roho ucio nigetha tuhote gutungatira Ngai na njira ĩrĩa yagĩrĩire nigetha utungata witu na ithuĩ ukorwo wina kirathimo. Turugame na iguru. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, twakwambararia we mwega. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Tokorwo no wende kuneana muturire waku kuri Jesu Kristo torio twauga etekira kuneana mwiri waku utuike igongona ritheru ringitikirika kuri Mwathani. No wende kuneana muturire waku hari Kristo mutungatirie haha ni ukuhoera nigetha no kiruta utungata uria wothe ungiruta ukorwo utuike wa gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Hena mundu ukwenda gwitikira Mwathani atonye thiini wa ngoro yake. Undu wa keri ni kwenda tuhoe Mwathani kuma thiini wa kigongona giki, twire Mwathani atuyurie na roho wake mutheru nigetha ona tukiumagara tugithima utungata maria tugukorwo tugitungata kana ni family citu tugukorwo tugitungata tumatungate no tuhote kumatungata, tuhote gutungata twina hinya mweru, tutaithitio ni roho wa Ngai, tuhote guthia an extra mile. Turari no horo wa bishop wa an extra mile. Ungikaigua handu hothe rerwo go an extra mile ni handu uratuika ni ukwirutira, na handu ha kwirutira no harakibatara hinya mweru, ni ukubatara hinya mweru. Mwari na muru wa ithe witu ni ukubatara hinya mweru nigetha uhote kuruta wira uria Ngai arenda tuike wa kuruta. Ngai tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni tugucokeria ngatho. Ni wega ithe witu toro ni uturehire thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku nigetha tugomane nigetha uturathime. Ni uturathimite uini-ini, nyimbo-ini, ona thiini wa kuheana kuria tuheanite. Na ni twaigua kiugo giaku Mwathani, twahoya Ngai wa kirikano tora kiugo giaku gioka witikire gutuyuria na roho waku mutheru nigetha tuhote gugutungatira mwega
ona makiria ya uria turagutungateire mweri ucio urarikitie guthira, ona makiria ya uria tugutungateire hindi iyo irikitie guthira, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugutungatira na njira ingi thiini wa mawira maitu, tugutungatira na njira ingi thiini wa family citu, tugutungatira na njira ingi Ngai wa kirikaniro, njira cigucoka cirehe kirathimo thiini wa miturire yitu. Mwathani ni twakurio turekere kwa tungikorwo turitwo ni hinya na tugeka maundu matagiriire, ithuĩ kwaca tũrĩ a Kristiano. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda kuonania njĩra na njĩra iria njagĩrĩru na iria ciagĩrĩire o thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia, amen. Jesu amũrathime. Oya Jesu akuguorerie omerutithie wĩra ũkĩaga kũringa iria wagagu nĩkũraya wĩra kũu kwanyu Thank you. No tuthiite wega na riu ni wega mundu wa Ngai guikara ta mundu wa Ngai nigetha tuheane iheo citu mungitikira kwaya mungitikira tu thiini wa Mwathani. Ni horo mwega ate na wigikeno 452 Rufus 452 ni horo mwega na wa gikeno niruo tukuheana iheo iria tukite nacio thiini wa nyumba ya Ngai 452 Rugamani. Ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu, ni kirathimo kiingi na thayu guturanagia hamwe nake ndure nake na ndikonaga mogwati ndure nake njikarage moko-inĩ make rwendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesu ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no tondũ Jesu arĩ hamwe. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku hamwe na indo citũ ici twakũrehera Ngai mwene hinya wothe.
nigetha utuike wa guturathima na gutuika wega thiini wa miturire itu. Ici ni twagicinea na moko-ini maku Mwathani nigetha ucitherie nigeithie wira-ini waku Mwathani ituike cia gwika undu mweru thiini wa wira waku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ na ithuĩ Mwathani tweneana moko-ini maku ni twara hecitu nigetha twamukire irathimo tondu uguo niguo ugite kiugo-ini giaku. Ni twakiamukira irathimo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo thiini wa mĩciĩ itu na mawĩra-ini maitu ona maundu maria mothe makonainie hamwe na ithuĩ. Ngai witũ reke ũtuĩke wa gũtũrathima o thiini wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai gaiato aya inyuete nara eka ewe mwega nea gatho ikemorio ona roho. Amen. Thank you. No tuthiĩte wega. Niĩ ngũtongoragia tũtanarekerio njĩtagwo Agnes Wambui wa Kinyanjui. Nĩngenagio nĩ Jesũ mwega nĩ kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Tũkũria iria ndini atũrĩkĩrie na uge kaũndũ. Mwathani agocwo asifiwe Mwokozi. Ndi mwega na nihonoketio ni Mwathani na ikaritie ngoro yakwa ina kirigiro kia muoyo. Nitũkugĩte to mwaka mũtungatĩri okĩoige no nĩ twariganĩrwo kiumia nĩ kũmwĩra ũhũguo kwanĩrĩrwo ũhoro wa celebration cia kũririkana mũciĩ ũcio witũ wa Mathamasi, na atumia nĩ makoragwo morĩtio matware kĩndũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Twariganĩrwo kũmwĩra mũke mwĩharĩirie no Ngai ena indo ciake, na kuo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkũheo kĩondo haha nĩgetha kĩrĩa tũngĩigua tũngĩenda kũnengera atumia aitũ nigetha magathiĩ celebration icio nĩ ũndũ wa mũciĩ ũcio wa Mathamasi. Kwaya maine rwĩmbo tũigĩrwo kĩondo haha, mũndũ aikie kĩrĩa gũikia, kĩndũ kĩega kĩngĩgũrĩra ciana icio mũgate, kũngĩcigũrĩra mũrengeti tondũ mũciĩ ũcio wa Mathamasi ũsapotagwo nĩ atumia, na koguo twĩtĩkĩre kwaya tũrũgame tũine rwĩmbo kĩrĩa Ngai akũhete ũngĩteithia mũciĩ ũcio tũgĩikie hau nigetha tũcoke tũrĩkie. Airiku noketagũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai gocai Ngai tũgo gocai gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ waro ngiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ na ithuĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai gocai Mwathani wa cai gocai gocai Mwathani wa theru namo thĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ waro tũikarage na ngoro theru na ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai tũgocai gocai gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira namo twambate na mwĩrĩ waro na
mathĩna mathiĩte Ngai rathima iheo ici ciaheanwo na ũndũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Mathamasi, igĩturane hamwe na iria ingĩ ikũrutĩtwo nĩ service icio ingĩ na iria atumia mangĩongerera nĩgetha makinyie gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa matuĩrĩirwo, wĩtĩkĩre gũcirathima. Rathime guoko guothe gwatambũrũka. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tukwenda gukugatha muno ni undu wa wega waku na utugi waku muingi. Thengio Ngai ni undu wa mweri ucio wa ena uria Mwathani ukoretwo gituririkania uhoro wa gukua mutharaba. Na mutharaba Mwathani to uria muini ainire mutharaba ni muritu ukiigirwo ciande, no twaukua thiini wa Kristo ni muhuthu. Thengio Ngai ni undu ona ogwo twaririkanio uhoro wa gutungata turiehokeku na kweheana na kuigua Ngai o mundu witũ ni umwitite na nigetha athia gatuike murekio waku. Na turia twekirwo rũri rwa mutharaba ate tutikaigua thoni kumbura Jesu Kristo ni Mwathani, na ni turirwaga na mbara na mehia na shaitan tumire kĩbero-inĩ gĩake turi athigaru ehokeku. Ngai noguo twaririkania ũndũ ũmwe gũtuĩke ehokeku. Ngai na maũndũ marĩa ũtunete tukamarute, marĩa ũtunengereirie twĩke, ũrĩa wĩkĩte ũtũtũmĩte tukũgocithie na indo citũ, na makĩria na ihinda rĩrĩ twĩna mwako ta ũyũ, ũrĩa Ngai ũgũtũririkania Ngai ithe witũ wa igũrũ, nyũmba citũ nĩ njega mũno no yaku ĩikaire ĩkĩgĩgĩ. Tũteithie Ngai kwaga gũcũthĩrĩria, na Ngai kĩrĩa ũtũnete tũkĩneane na ũndũ wa ũtungata wa mwaka ũyũ, nigetha ihinda rĩtarĩ kũraihu Ngai mwaka ũyũ rĩkĩrĩre na tuone twĩ handũ Mwathani hena thayũ hatarĩ ũndũ ũgũtũgia. Kĩo Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩu woe andũ aya aku, nigetha Ngai ũmahe wega waku na ũtugi waku, na harĩa mũndũ agĩkorwo agũtarĩte Ngai gũgũtungata, Ngai ũrotuĩka wa kũmũrahũra na kũmũririkania atĩ Ngai we nĩwe na irĩhi rĩaku, na nĩ ũkũrĩha o mũndũ o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na ũrĩa ekaga. Na tĩrĩa tũkoima gũkũ thĩ Ngai, no ũrĩa twĩ gũkũ thĩ Ngai, to ũrĩa Mwathani mũini wa ainire akĩiga, waheana na kameni ũkaheo na kameni, waheo na kĩihũrio ũkaheo na kĩihũrio. Ngai ithe witũ ũrĩa tũkũruta wĩra waku na makĩria ona gũcokeria ngatho na indo iria Mwathani ũtũhete, togwete tũrĩa kanitha ũkanĩ ũhoro wa gũcokia ngatho, no Ngai nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Ningĩ Ngai gũtũririkania na gũtwatha ũhoro wa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nigetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ngai kũrĩa tũgĩkorwo tũgũtarĩte kwa ũtungata, tũkĩnina mweri ũyũ wa ena na tũgĩtonya mweri wa gatano, tũkũingĩra na thimu ĩngĩ njerũ ya kũmenyerera indo iria Ngai ũtũhete. Twahoya wega waku na ũtugi waku, na nigetha Mwathani ũtũteithie gũtuĩka ndungata njehokeku, ndungata cikũgwatĩria Ngai itegũcũthĩrĩria Ngai. Tũtikahane arutwo arĩa mokire makĩũria Jesu, ithuĩ arĩa twatigire indo citũ na atumia itũ rĩ, tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ, ithuĩ tũkaheo kĩ? Ngai tũteithie kwa kwĩyũkũria kĩrĩa tũkaheo, no Mwathani tũgwathĩkĩre na tũgũtungatĩre. Gĩtue moko-inĩ maku tũkiuma nyũmba ĩno, tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe tũgũthiĩ na kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Ngai ũtũtongorie na wega waku, tũkamaririkana arĩa arwaru arĩa twĩtainio nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai o harĩa marĩ me mũciĩ na arĩa magĩkorwo me thibitarĩ tũtoĩ, Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmahutia. Ningĩ tũkĩririkana ũcio ũmwe witũ mũthegĩtarĩ ũrĩa umĩte thĩ ĩno ĩtatũragwo mũno, wĩtĩkĩre kuoya famĩlĩ yake, atoguo matũhoya kũnyitane hamwe nao nigetha tũteithane naho Mwathani thĩinĩ wa kũmatirĩra kiumia gĩkĩ nginya magacokia mwĩrĩ wa mwendwa wao tĩri-inĩ. Wĩtĩkĩre Ngai gũtũtua njaguti cikũruta wĩra, tũkĩmaririkana arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ona arĩa marĩkĩti gũthika andũ ao nĩgetha ũmahonie, na metĩkĩre Ngai ũrĩa wĩkĩte. Na ithuothe Ngai o mũndũ ithuĩ twĩna ibataro ritũ rĩa mũndũ aigĩte mbere yaku, Ngai ũngĩtũhingĩria ngumo rogoci irogũcokerera. Kĩrĩa ũkuona kĩagĩrĩire ũtũhe ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhe,
na makiria tuteithie gweterera toguo waturirikania gweterera toria Daudi oigire ndeteire ngirĩrĩirie na okinjĩka maũndũ manene. Na rĩu inyuĩ othe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũgĩkĩra njĩra-inĩ cianyu. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhoka nĩtũkũria kwaya matũhe rwĩmbo rwa kuma. Go